area bypass muthenya wa Wednesday muthenya wa gatatu tuko tugikungwira gatha na umuthi gathera turakungwira ni uria wambiririe thukuru wa NIBS Nairobi Institute of Business Studies NIBS tagwo Liz ni arikite kunya kuthini wa studio tukumenya maundu magi muno megi muturire wake na makiria tukimenye ginya uhoro wake na githomo urutirie ha na gigatuika ginya wakwambiria cukuru tocio wa NIBS na gagikorwo akigeria guthondeka ciana citu nigetha cigikorwo ciri andu megukirutira bururi witu wa wira kana bururi witu wira no ririkana ati ungenda kunjana nithio ukugerera inorotv.co.ke wera internet nithio nigwenda kuona ndumiriri ciaku na baita SMS ni 22488 kana no twandikire kugerera no unyandikire kugerera Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji nigetha tukimenye uria maundu magugeikara ona mitambo negi yacoka no tugukumenyithia no gikorwo kinyitania na ithuĩ atarĩ rahota kunyitania na ithuĩ kwana atia Madam Liz ni kwega muno ni uhoro waku ni mwega pio karibu sana asanti uhoro wa NIBS NIBS no turathoma no turatungatĩra ciari no turamahe mwĩhoko na no turagithomithia maũndũ marĩa twĩkaga kũhe aciari mwĩhoko kũhe youth empower youth na gugithomithia yes haya kamera yaku ni no haya na riu ni njui kwanyu ni kuria kwendugitwo kiria-ini kundi guciarirwo ndaciarirwo kuria kiria-ini no atwere kuria ndaciarirwo pio ni Gathuke-ini itura ria Gathuke-ini kundu kwari kwega muno kundu misaga muno ono muthi Gathuke-ini ni naku utanakinya kiria-ini ri ukugerera ukwambata uhituke Kaweru uhituke kundu gwitagwo Mugeka umirire kiria-ini umirire Gathuke-ini Mugeka ukinya ni kiandu etagwo Kamunenga Kamacaria wakiriu ri ukorwo uhitukite kiria-ini nigetha uthie Kamacaria kuu niko kwa mbere wahituka Kamacaria uthie na kuu ni ukinya riu niguo guthie kiria-ini riu kuria ndakurire no njuge ni face ya mbere ngikurira primary ngikurira Gathuke-ini na ndagitagwo Liz Muthoni wa Kariuki Peterson ngicoka riu tauma hau ndathie high school ngithie kiria-ini tondu my father kuu nikuo kihumo giake otherwise guku okite wira my dad okite wira Gathuke-ini nikuo ari hindi ya muthungu ri nikuo ari sibo no akiri sibo wari wa mau koguo niwe weraga mau aria magwika na ni agicokire tondu wa kumenyeka ni athungu ati ni ari traitor ni ohirwo miaka mingi muno haya akioho ithe na akioho tutia mui my father twakorire tutamui ihinda inene muno kinya riria agicokire riu tugikiona haya riu ucio niwe baba no arekio riu riria makirekirio ugithuka kuheo wiathi niguo makirekirio na rikuo kuu nikuo ingiuga ndafomire kiria giakwa basic ciakwa ciothe kuma Gathuke-ini riu ria my father ashiftira riu kuria umite ri riu nikuo twathire kuu gwitagwo kiria-ini na riu kuu nikuo nani ndathire high school koguo kiria-ini ni ndaikarire miaka iyo mitari mingi to ni miaka ina tu koguo na ngiuga ati ndakorirwo ndamenya andu muno tora njue Gathuke-ini Gathuke-ini no menya kuu ni kwang'ania no kiria-ini ndoyo andu aria ndirassociate kiria-ini riu ni hau tauni tondu ha borithi utanakinya gwitu ni kindu ta about 1.5 kilometer kana 1 kilometer from the town itself ugithii na kuria tarathi na kindu kana tarathi udaya riu kuu nikuo ndari as a teenager kuu nikuo ndakurire riu ugikura kuri maundu maria mundu akoragwo agiciria agikura weciragia gwatuika ki kana wonaga ukenda gutuika ki githihoro gikura gwitu kwari na thina muno tondu noigua tutiari na baba na my mother atigirwo ari wika na kwari na ciana nyingi muciĩ ucio koguo ni twarutaga wira muingi muno na my mother ni akoragwo na thina muingi muno tondu noigua nake no athumburagwo ni tondu muthuriwe ndari mundu mwega according to muthungu so ithe twarutaga wira muingi muno wa guthie rũĩ gutaha kurithia gwika atia maundu ma mothe twateithagia my father na njokagiria my brother umwe wari tagwo Mr. wetagwo Njoroge tondu ni ithe twari anini muno koguo ona twaheo handu ha kurima ni okaga kurimithia ukarikia na ihenya tondu twathimagirwo mundu handu hake rongi handu hake koguo ni twakorire na thina muno tondu gutiakire mbeca baba ni tondu ni ari
na atumia angĩ rĩ rĩu koguo athiĩ rĩ my mother nĩ atigirwo ahana tarĩ mũthĩni na koguo anagĩũka nĩ arĩ na ona gũtũthomithia kwarĩ hinya mũno mũno twathiĩ na kuga Thuke-inĩ nĩ agũrĩte mũgũnda tene arĩ mũgũri wa mĩgũnda mũno o tondũ ngwĩciria nĩwe ndatũkirie tondũ nĩ nyendete kuona KI njiguaga nyendete mũno ku develop wa kũigĩrĩra mĩgũnda niĩ ndĩ mũgũri mĩgũnda mũno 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 savings ciakwa ciothe ngũragwo ciaya my father nake nĩguo ahanaga fortunately nĩ agũrĩte mũgũnda mũnene na arĩ na mĩgũnda mĩingĩ na kũrĩa kũngĩ ahetwo nĩ ithe mũrĩmo ũrĩa kũndũ gwĩtagwo wa Hũndũra so no njuge nĩ twakũrire na thĩna mũno na twagĩthiĩ high school ndathire boarding Kahuhia Girls na twĩkũ Kahuhia gwakĩrĩ kwega tondũ nĩ twekagĩra maũndũ kũhũra nguo kũhata gũthambia indo na gũgĩthoma kũu nakuo nĩ ndagĩkwenda ikarire mĩaka 4 no rĩrĩa niĩ ndarĩ mũnini nĩ ndendete baba mũno mũno nĩ ndamũkopagia baba mũno tondũ arĩ nĩ acokire Mr. Kariuki nĩ athire akĩheo wĩra wa gũthomithia tondũ nĩ arĩa mathomete nĩgetha mũthũngũ amũire nĩ tondũ arĩ mũthomu koguo niĩ nĩ ndendete ũrutani mũno na ndaugaga when I grow up I want to be a teacher ona mũndũ auga atĩ agatuĩka pilot kana nathi ndauga I want to be a teacher na rũgano rwakwa no rũraihe mũno ingĩtua kuga stages iria ngereire nĩgetha nduĩke kĩrĩa ndendaga tondũ nĩ wonaga andũ aingĩ ciana nyingĩ ciaga gwĩkora ciendaga kaingĩ nĩ makuaga ngoro no nĩ ndĩmeraga ona niĩ ndiambĩrĩirie na ũrĩa ndendaga rĩu ndauma Kahuhia rĩ nĩ ndetirwo teacher training college no yarĩ ya gũtrain andũ a gũthomithia primary rĩu ningĩ ndingĩhotire kũrora ciana primary niĩ ndendaga maũndũ manene ndendaga ngatuĩka mwarimũ wa high school ti wa primary na gakĩrĩa ngoro yerirĩria ndĩmwe mũndũ nĩacokaga gakĩrĩa if you worked ũngĩrutanĩria biũ ũgeruo nĩguo wendaga na ũrie Ngai rĩ Ngai nĩ agũgũtwara tondũ niĩ kĩarĩ ta kĩroto wacoka gũtuĩka mwarimũ wa high school na wa colleges kĩarĩ kĩroto kĩahingire na njĩra ya mwanya mũno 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 koguo rĩrĩa teachers college ndahĩtũkĩte wega rĩ hĩndĩ ĩyo ndaigua gũtiakĩrĩ na aingĩra andũ amwe mathiĩ university arĩa angĩ magathiĩ teaching arĩa mahĩtũka magathiĩ Kenyatta University Kenyatta College yetagwo magathiĩ gwĩka mekaga o diploma S1 nĩ diploma nĩkuo gwathiagwo rĩu niĩ ndambicire na 1 point rĩu niĩ ngiuga rĩu gũthomithia primary rĩ niĩ ndikwenda rĩu ndatwaraga mũciĩ ndĩraga rĩu rĩ my father makĩona rĩu ũyũ mwana tũgwĩka atĩa nake nĩ ndoirwo ngĩtwarwo na kũndũ Nakuru ngĩthiĩ ngathoma Nakuru rĩ high school rĩ yarĩ na form 1 to form 6 no way form 5 mũndũ nĩ achusaga subjects ũkatura secretarial mũgeka typing mũgeka business management mũgeka commerce mũgeka shorthand rĩu kũndũ niĩ ndatwarirwo na tondũ ndiarĩ wendi wakwa rĩ nĩ ndathomaga tondũ wa gũkorwo aciari akwa nĩ mahete gwĩka ũndũ kũringana na instructions my mother arĩ disciplinarian wa bata mũno na ona nĩ twahũragwo ũngĩonirwo ũgĩka kaũndũ mũikaire tu hau wona ũkĩrora kamwana ũguo no mũrĩhũrwo rĩu koguo rĩ discipline ĩyo nĩ yatũteithirie mũno so rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩkĩingĩra kũu ndaingĩra kũu rĩ njeke program ĩyo rĩ niĩ nĩ ndauga ningĩenda gũtuĩka secretary wa mũndũ tondũ ndaiguaga secretaries ndaiguaga ũkũrutĩra mũndũ ũmwe wĩra na mũndũ ũcio no akũhikie kana agwĩke ndiendaga maũndũ macio ũguo rĩ tũtanarĩkie twathoma mwaka ũmwe tũka kũrĩkia rĩ kũrĩ mũthũngũ wokire kũu Nakuru akiuga arenda kũheo andũ mangĩtũrĩinwo business programs mathomithagie high school niĩ mandakwĩra gũkĩrwo nĩ amakwenda niĩ nĩ ndarĩ wa kũrũgama harĩa arĩ makandũgũ makoria rĩu what is she thinking na rĩrĩa monire ndathiĩ hau rĩ tondũ ndarĩ na tũboro-inĩ ũguo tondũ ndarĩ kairĩtu kega ũguo rĩ angĩ atano magĩũka tũkĩhinga igana 6
twatwarirwo moja kwa moja Kenyatta College. Kenyatta College. Okole wale metogothi ni point imwe. Ni point imwe. No riu ithe twari mwanya twathomithagio very specially. In fact no twathomithagio na andu angi marutitwo na ku secretary andu mari agima KK. No ithuĩ twari straight from school. We were still young, you know. Na niĩ rĩa ndaiguire nĩ teaching nĩ ndatuĩkire excited na ngaingĩra my mother ndainũka thatwa ngĩmera rĩu ndigũcoka Nakuru nĩngũthiĩ kũndũ gĩtagwo Kenyatta. Nĩ mamakaga mũno rĩu atĩ kũu nĩ gũkuhĩrĩirie Nairobi, hihi mwana witũ nĩ agũthiĩ kũrĩra kũu. Niĩ rĩu ndiũ ndoĩ ndona mũciari wa hĩndĩ ĩyo. No hĩndĩ ĩyo ũrĩ kairĩtu kanini. Rĩu nĩngĩthire rĩu ndĩna mĩaka 19. Okay. Rĩu rĩ my sister nĩ ahikĩte arĩ Nairobi, koguo akĩheo very strict instructions. Every holiday rĩ either ngathiĩ mũciĩ kana ngathiĩ gũikara gwake. Rĩu niĩ rĩ nĩ ndatũire ndĩrirĩirie Nairobi mũno tondũ nĩ twokĩte rĩmwe nĩ form 2 tũkĩhĩtũkĩra Nairobi na mũirĩtu twathiĩte gũcera nake Kiambu, ngĩona maũndũ itarĩ ndona, ngĩona thitima, ngĩona thenema, ngĩona maũndũ itarĩ ndona in my lifetime. Tondũ ona Kahuia gũtiarĩ thitima, twathomaga na matawa. Kahuia girls gũtiarĩ thitima hĩndĩ ĩyo? Gũtiarĩ. Gũtiarĩ thitima. Gũtiakoretwo gwoka thitima, nĩ twarĩ na generator na matawa marĩa tower pressure. Tower pressure nĩguo twekaga naguo hĩndĩ ya preps naki. Rĩu rĩ koguo rĩ ĩmwe ndagĩthiaga mũciĩ na rĩrĩa rĩngĩ ngathiĩ college. Ĩmwe ngathiĩ mũciĩ rĩngĩ ngathiĩ kwa my sister. Rĩndĩ kwa my sister nĩ ndakenaga tondũ my brother in-law nake nĩwe wahetwo instructions, nĩwe wagĩtũroraga. So rĩu ndokũu rĩ gĩũka kũrĩkia rĩ wĩ Kenyatta rĩu? Rĩu Kenyatta. Na nĩ wamenya rĩu ũrathiĩ gũtuĩka mwarimũ wa secondary? Rĩu ndĩrathiĩ gũtuĩka mwarimũ wa secondary. Ũndũ ũyũ nĩ twagĩthiĩ kinya teaching, nĩ twathiaga teaching practice ona tũtarĩkĩtie biũ. Tũgatwarwo ndatwarirwo kũrĩ ndatwarirwo ndiarika rĩkũ my teaching practice. No twatwaragwo ithuĩ secretarial schools. Koguo ndathire my teaching practice ndathire kũndũ gwĩtagwo Rizwood secretarial. Nĩkuo ndathire gwĩka my teaching practice. Wow. Rĩu tondũ nĩigua nĩkuo tũrathomithia typing, shorthand, business studies, commerce na bookkeeping. So niĩ ndeka rĩu nĩ maica makwa macenjeirie third term. Rĩu ndĩ third term rĩ harĩ rĩu ũrĩa airĩtu rĩmwe makĩnyitanaga ũguo magagĩthiĩ gũcera rĩ harĩ mũirĩtu mwacereirwo nĩ andũ angĩ na rĩu na tũgĩthiĩ nao tũgĩtwarwo out. Rĩu rĩ niĩ rĩ na niĩ ngĩmbithio na mbere na gĩthomo, kuga mũndũ ũcio nĩ akorirwo sport akona kairĩtu gaka rĩ gwĩcira no gatuĩke gatimia kega. Ũrĩa maica makwa macenjeire no ndirĩ ũndũ njũĩ wa Nairobi, ndirĩ ũndũ njũĩ, I'm not exposed, ndiũĩ kĩ ona ndiũĩ kũhika mũndũ ona ndauga nĩ ngahika no ndirĩ kũhikagwo, procedure cia kũhika nĩ irĩkũ. Rĩu niĩ rĩ nĩ ndagĩthire mũndũ ũcio agokaga agatũtwara agathiĩ agatũgũrĩra cai tũgacoka tũkagũrĩrwo miro tũgacokio. Niĩ ndakĩmĩra ngĩrĩkia thukuru mũndũ ũcio anjoira kĩndwara gwake. Niĩ ndakĩmenya nĩ kũhika ndahika na rĩu ndĩkĩrwo mũndũ mũnini ndĩkĩrwo na kĩrĩa na niĩ rĩ nĩ hoya Ngai nĩ kuonaga ngĩtara airĩtu mũno ora process ya magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. No niĩ ndakĩna mũnyaka ndũĩ Ngai nĩ akĩnyitagĩrĩra mũndũ once in a while. Niĩ ndaumire thukuru ngĩthiĩ njuge kũhika tondũ niĩ ndiamenyaga nĩ kũhika. Rĩu tondũ niĩ ndathire kwa mũndũ nĩ gwĩkora kana nĩ gwĩkora no arĩ mũndũ mwega mũno. He was such a gentle. I miss him. He is past, but I think he is the one who created my life. Nĩ watũmire ngatuĩka ũguo ndĩ tondũ naigua arĩ mũndũ machiwa kũngira ndarĩ na family ĩngĩ no aikaraga wiki na ciana mũtumia nĩ athiĩte ndarĩ kuo. Koguo niĩ ndathire mũciĩ ngĩkora ciana ready made na ngwĩciria nĩ wakĩmenyete tondũ ndakũrĩire kũu na niĩ ngĩkĩgĩa ciana ciakwa
no riu my sister ni ambire kunjuka na tiriri ndire gwake na ni ndeka ati riu ndatuma riu ucio niwe watumanirwo akiurio ni ati ureka what are you doing with our daughter ni akiugira githi na andu ao magikiuga marenda kuhikia gihikia niguo ndahikire niguo koro niguo kuhikagwo riu ni ratara thiri turia turathoma gwaku riu ni muno tondu riri watha ukorana na kimundu gitari kiega oheo nda ucokete na ni njoya ingi muno riu munyakanete wakorire mundu mwega ndakorire mundu mwega mundu wari na riri wa decided wari he was looking for a wife and a mother to his children wanyita no riu aya ngiri makoragwo mona kaitu kega matware kwao mucii macoke banogio niko mageke atia magate riu ri aya wakora to kwena ciana ri itikire nene kana ngoro gugukira asa tutiere matiare anene tondu wora wari munene muno ari standard 6 so riu ri ni tondu ndigucene tondu wa kurerwo na Kristiano ri Ngai ni andeithirie na ngihota kurora ciana icio wega o tairi ciakwa ona nduma ona ciana ciakwa ciana ni hamatiamenyaga any difference haya ona my daughter amenyire ati their step ari standard 6 ona risasi kana form 2 tondu ndikana ekirete skirt ya muchogani so that in the beginning ri my mother jekani I look back at my stages of life na ngarora matuko maya ri uria aciana cia matuko maya cio ire hitekaini hindi ori ona anake aria manditagwo hindi ori no menya mundu ni mamenyanaga we form 2 ukarikia atari akuria anything yes mukareke thukuru atari akwira ni riu ri nguga ati na gikuyu ni getha ndikono tandira ni manyita hau ni manyita me erio ni evio mukarikia thukuru na riu mwarikia thukuru ri hindi ori no guo hiya ngikira na muona wira riu ndikaige andu hindi ori gutie mundu wagaga wira not many people ona warikiri ona amwe mathiaga straight from form 6 kana form 4 makandiko mawira bengi they are very senior people na ijo amwe ni marathikiriria and ni mari andu very mathiaga on after form 4 arangi magithoma magathi na mbere ara makinyita marks and university city akire nyingi uguo riu ikihana riu ihana tari so no arekia riu thukuru no wahika dream ya kwambiriria thukuru yaku ri yoka ri riu naigua ndi mwarimu na tondu mwarimu ri riu koguo ndambire ngithie ngiandikwo wira State House Road Girls High School no riu muthuri wakwa ri fata wake okay ni endaga ndute wira nigetha na nie nduike satisfied but to muhaka ingirutire wira he could take care of me ali na wira mwega muno he was a CEO of a big company here actually a parastatal so he was okay na gutiri kindu kiagite muci no riu ngicoka utigwo ndakiambiririe my own family koguo ni ndatigaga wira ngaikara muci mwana oka ngaikara muci meri na ki na niracokire riu ona ngigiciria wega ni resign gwa thirikari tondu riu gwa thirikari nakuo riu ndungikihota orira wabatara ndukuruta wira ugathie muci which was okay with me tondu ni ndakiroraga family nene muno my family na family cia my husband na gwito muci baba ni akoretwo gwito ni kwari na lot of poverty twari na thina muingi muno my brothers and my sisters aria riu mari kiria ri ni twakoragwo ni ndahotire muno at my age to make sure all the ni mandikwo mawira through my husband na ngihota my husband yacokagia kira my father nyumba ya mahiga twaturaga nyumba ya ndoro nduke na milio muno kuria kiria-ini yes yes na ndathia makanitha-ini na ngaharia ta mundu thomeire udini thino kiundu kiu kia uhara kwariria kanitha-ini ngaria na ngamahe maundu ma riu ndakora ni kuhunjia kurahithio ndathikagiria theme ira ikwe that time na riu nderwo ngeithanie my father is very proud of me gwa muiritu wakwa ni ngwenda geithie kanitha na ni tene muno na no ndakihotaga at least kurugama kanitha-ini na ngamahe a lot of encouragement riu no igwa ndambire eliminate thina gwitu andu aitu othe ni mona mawira na kuoko kwa my husband akirio na one brother no andikite andu a gicagi giothe Gatanga gutie mundu
wahota wathomete wagaga wira ni ateithĩtie andũ mũno and riu ndakĩrerire ciana na ngĩcoka wĩra ngĩthiĩ nĩguo ndandĩkirwo thukuru yetagwo Temple College. Temple Road kana Temple College yetagwo Temple College ĩkoragwo haha Tom Mboya niho yarĩ na akĩandĩkwo kũu. Rĩu kũu naniĩ ndarutaga wĩra like nĩ ndarĩ very dedicated to my work. Na nĩ attributaga ũrĩa ndarutaga wĩra wene nake Ngai nĩ andathimire mũno rĩrĩa ndambirie kũruta wĩra wakwa tondũ niĩ ndiatĩraga ndiaceragĩrwo ndathomithagia arutwo makahĩtũka mũno arutwo othe a Temple College inyuĩ mũranyona nĩ moĩ niona no kĩũndũ ndamathomithagia indo icio ndathomeire shorthand typing na commerce bookkeeping matuĩke top secretaries no ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mathomeire secretarial those years in the 70s arĩa ndathomithirie othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra senior kana mũndũ ti aingĩ morĩire up to today tondũ nĩ ndamaheaga ũtaaro o ũguo kĩũndũ ngameraga atĩ nĩ mũririkanaga this is not a holiday camp here mũkĩte kũruta wĩra na most of them are successful aingĩ ao nĩ marehete ciana ciao ithomeire NIBS. Wow. So nĩ ndagĩthirio ũguo rĩu na ndathomithia ihinda inene rĩ thukuru ĩyo yarĩ ya mũthũngũ na mũthũngũ ũcio rĩ arĩ mũkũrũ she was in her 60s going to 70 so actually she was almost 70 years then naiguire nĩ arenda gũcoka kwao rĩu rĩ so she approached me nĩ niambire gwĩka tondũ one nĩonaga ndarĩ na a lot of dedication arutani angĩ makiũra kana magĩka tũmaũndũ niĩ ndakoragwo kĩrathi na arutwo akwa nĩ twanyitanaga twakoragwo twĩ ega mũno akĩnjĩra ĩhĩ no nyende gũpromote ũkĩtuĩke my deputy principal agĩcoka aikarĩte hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nyonaga no nyende institution yakwa ĩtũre koguo rĩ no mũhote kũgũra college ĩno ngĩmwĩra reke ngorie my husband rĩu nĩ ndake approach my husband ngĩmwĩra niĩ nĩ savĩte tũbeca tũigana ũna tondũ I wanted nĩ ndendaga na niĩ njigue the part of this ĩtondũ nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo indo ciothe ciarĩ cia mũthuri kinya niĩ ciana angĩgira ndoke othe indo ciakwa ciothe ithiĩ nginya nyũmba nginya nyũmba twarĩ property cia abũthe no rĩu niĩ ndiũĩ somehow ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngwenda kũruta tũbeca twakwa tondũ mbeca iria ndĩraheagwo mũcara rĩ ndiahũthagĩra ona kĩ ndonganirie mbeca icio ciothe ngĩgũra shares akĩhe 1/4 yakĩoya 3/4 na nika 1/4 na ngĩiganĩra niĩ never complain 25% niĩ ndiũrĩ yarĩ 25%. Ukimenya Temple College nĩ 25% nĩ yaku na ngĩkĩambĩrĩria rĩu kũmĩmanage mũthũngũ agĩthiĩ mũthũngũ athiĩ rĩ matukũ macio rĩu ta inyuĩ ingĩmũhe mũtingĩnyita no nĩ gwakoragwo na andũ aingĩ mũno akuma Uganda Tanzania ni Temple College yakoragwo ĩrĩ 3/4 foreigners koguo na rĩu rĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ matigĩte rĩu mathiĩte magĩtigaga kũmarehe koguo rĩ mũthũngũ akĩona atĩrĩrĩ nyamũ ĩno rĩ Kenyans rĩ matiũkaga mũno kũu rĩu koguo yahota gwĩka atĩ koguo nakĩendia rĩ nĩ kuona onaga ta collapse niĩ rĩrĩa ndathire hau rĩrĩa ndanotice trend ĩyo rĩ ngĩambĩrĩria rĩu kũmarket Kenyans I went into radio stations ngĩthiĩ radio ĩngĩ yarĩ ya Gĩkũyũ ĩho yarĩ na presenter wetagwo Gaithuma wa Kĩmumu ngĩthiĩ Sara etagwo Sara Kĩhara akaja KBC Temple College within 1 year mũthũngũ depart double students. Wow. And rĩu nĩkĩo ndarĩ very passionate about it then ndamanajaga ndĩnyika na ngĩkĩmanage na ngĩkĩmamanage no thutha wa mĩaka mĩingĩ ũguo rĩ something happened and the partnership broke. Yaku na mũthũngũ asa yaku na mũthee yakwa he was a politician and maybe I did not anger well into politics and I could not understand politics but anyway rĩu niĩ ndatuĩkire
ndirĩ kĩndũ ona shares ciakwa dia benefit niĩ no kuma ndaumire ngĩthiĩ ngĩikara handũ gũtarĩ na another friends of mine akinaji ũrĩa mũnene wa kũrĩa kĩrĩa arĩ women rep wa Bure Jane Jirũrĩ nĩ aririkanaga twarĩ nake mũthenya ũcio na twathiĩ tũikara handũ tũkĩnyuaga cai tũkora tũgwĩka atĩa kona kĩarĩ mũingate kana arĩ empowered anyway, it is something I have never talked to, but it is Adarama Joy, that is the fact. That you are in partnership, you are breaking it, which is true. Na netori gona tatoweka na ne dark joko ure my husband was a very nice guy todo joko ure ne daguleta ke hadu naga kanyuba and that was in my name kogo dathira gedia nyumba yo dedia nyumba yo ri giabiri gimenya ni what do I do? The best thing I can do nirabira guthubukaga ko dathamire dakomaga on the floor there Dagurire mattress Greek. How did I go? That did come on the floor. Did that Nagi, Kati, so I go no to Kerana to Katia. Then to Adira took a walk across Tomboya. No, I had a pioneer building area. To akirosire nie agagaidio ni ateto ndari adekia because I know kainanya deteto nani darutire gweka maundu macio o dio munini ndakirire fara twikora handu hena empty space takora handu hena empty space ri tugikora mundu giathia hau yetagwo muciri muri ari uri twenda ri kundu kuto ni empty no even after the bomb blast na bomb blast andu matiendaga guthieria yo kinya nyumba yari empty kinya riu cooperative yothe yari empty imera riu ri ni ndendaga space ha space ni mu kuri ingithie agitania ni agent agitwira kai rucio tugithie rucio rungi ngeheo space gicoka githie Equity Bank ngikora introduce kwa James Mwangi wa Equity James Mwangi wa Equity ri dam history yakwa akinjigurire tha muno akijira he my nephew koragwo South Africa ithe ndwajira wina mbeca ithi urehe urute mbeca icio kuria ire urehe go building society no yitu ya building society so I took my money there ndatora mbeca yakwa kuuri riu akijira fine now tugugutuma South Africa ukagure urenda gweka secretary ni deputy assembly kwenda secretary gwenda a mixture of schools hedio ni kwa Kenya ni athiete na mbere koguo ndironaga ati handu ha guthondeka one program thondeke program nigetha he andu othe opportunities amanda gwika business management aria marenda gwika sales and marketing computer everything koguo twathire tukigura computers tukigura typewriters na tukigura indo iria ingi tukithondeka committee James Equity ari chairman na andu angi my sister my cousin and some other people 25 of us we informed a committee tugicoka tugetha kaburi haria space ira ndahedi ndariha hau uguo na kaburi kametha karakagura guo gacoka kahandirwo iburi iro yari office ja na ria mwangirwo korie turamiti jari parada-ini haria hari beacon ri agituthia agitukomborera new stanley haria tukanyuaga cai tukiaragia igithi South Africa ngeminyito egane mwanake ucio wetagwo Edward wari South Africa nephew ya James Mwangi gicoka ngigura indo akishipera tugiuka tukiambia ku advertise slowly it's details digata kuhena details no gathire na rutwa igana ma riu ase 25 morire kuria tempo 25 only na ndatigeta rutwa ingi muno ningi ndamenya college cia mahitia hindi yo ri o ta iria wonaga guku gwicikoro cie turumu-ini ri we had occupied one floor we could only fit 200 that is 200 ri riu koguo ni 25 ao ni manyendete muno makinjoke magiuka riu acio ni ndambiririe nao from the next year NIBS riu James tugetharita tukiona na business studies ndirona kaire hana ta thirikari so reke tuthondeke tugitikira
ndoyaga mbica yakwa. You know, I was so proud of myself and my past. Mbica yakwa ũguo nĩyo yahũrwo ĩgatwarwo ngathĩti-inĩ. Haha mwena wa notices. Ati now Liz Wanyoike gũkũ na gũkũ na gũkũ. And within 1 year, college yaiyũrĩte ĩka-overflow. We had to move out. And from there, the journey has continued and continued. So really, what do I do? What I do nĩ atĩ, one, nyendaga nĩkĩigua ngĩtara andũ anini mũno makĩria, especially now how ũrĩa mareka me college na magĩũka kũrĩkia college mahĩtia marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthondeka, tondũ generation icio cia hĩndĩ ndakwĩra arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, athuri na anake rĩ, matihana arĩa mekuo rĩu. Amekuo rĩu rĩ, makoragwo mena a different agenda. Koguo nĩkĩo ũiguaga ngĩaria mũno ũhoro wa maũndũ macio, nyendagĩria ciana na kũma empower nĩgetha ũgĩthiĩ kĩhiko-inĩ rĩ, ũgakoraga ũka make sure wĩna marũa ma certificate ciaku, if anything happens you can always stand up and move on. Haya, ni twarĩkia kũmenya rũgano rwaku kuma rĩu nginya ũgĩũka, nĩngũgwĩta mũthenya ũngĩ twanjĩrĩrie rũgano rwa biacara, tondũ rũgano rwa biacara rĩu na ruto igana kwanja nĩ ta hihi ngiri mũgwanja na wanjĩrĩrie na 25. Kama no athikĩrĩria rũgano rũu kama wĩ hau ora waku ndakũmicĩte mũno ũkuona live ũtũrutĩte wĩra nake mũno radio-inĩ. He was such a good radio presenter. Marĩ na Waithĩra nĩo twarutaga wĩra nao. No igua mwena ena arutwo 7,000 na njĩrĩrie na arutwo 25. No ikare thĩ nĩkũrĩkia tũrarĩkia ũhoro mũnene ũcio. Rĩu tũgũka rĩu twanjĩrĩrio ũtũthomithie ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa mũndũ ahotaga kũũmĩrĩria biacara. Andũ aingĩ makĩendaga kwanjĩrĩria kuma hau nĩgetha rĩu athiĩ akũrĩte, na rũgano rũu tikorwo rwĩ rũhũthũ. Rũkorwo rũhũthũ aca nĩ kwĩrutĩra ũtarĩ ũtuĩka selfish. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, you don't have to look for the money to come, look for the quality you are giving. Na waheana quality rĩ, business it's automatic. You don't have to do anything. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na o tũguo ndakwĩra nĩtũgũgwĩta nĩgetha ũke tũrĩkĩrĩrie rũgano rũrũ rwaku. Mathaa maitũ matingĩtĩkĩrĩte tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno Liz nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Asante. Ũcio tuma nake mũthenya ũmũthĩ tagwo Liz Wanyoike, nĩwe mwene cukuru wa NIBS kana Nairobi Institute of Business Studies. Kama ũrĩ gũciara wathoma mũno na mũthenya ũcio akorwo agĩũka gũtũthomithia biacara rĩ, ũkania rati tene nĩgetha ingĩkorwo ngakorwo hĩndĩ rũtha ndiũĩ ngokĩra tene mũno nĩgetha kũhĩtũkwo nĩ gĩthomo kĩu. Rĩu rũgano no nginya ndĩrũmenye kuma 25 nginya 7,000. Nĩngwenda ndaimagine ciringi nyuma na ciringi 25 ciatuĩka atĩa 7,000 kabisa. Haya, tusemanie mũthenya ũngĩ ĩno kwĩroragĩra nĩ Inooro TV. Sitagwo kũkuma go. Asante sana, thank you very much. Asante.